Ireketa yandiketwo nĩ mwarimũ witũ Ng'ang'a Sanjamũka. Nĩnjũĩ wega wĩna kawanga gakari kerũ kahana mwanga, no ũkĩbanga ũgatua manyanga, amba wĩcirie ũhoro wa makanga, tondũ makanga nĩmegũkũgonga o makiugaga nĩwe gĩtonga. Wanyina tiga kũreka mahutie. Gakari gaka githĩ ti kerũ na kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia, na makanga maya mahũraga mbaru aya nĩ ndungata cia mũcukani, o magĩkũhenagia o nĩ kĩgonyi nĩguo wĩtĩkĩre manyite kĩbara. Wanyina tiga kũreka mahutie. Uga nĩmekuga gakari nĩ kerũ, angĩ magĩgetaga manyanga, no rĩrĩa gagakũra matigakwĩra. Kĩrĩa mekaga nĩ kweherera gĩũthi, tondũ ona ici ngũrũ ciarĩ njerũ, no rĩu ũmũthĩ maciugagĩra makiugaga mwene ndarĩ kĩharĩro. Wanyina tiga kũreka mahutie. Ũngĩmatigĩra atĩ mekĩre andũ megwĩkĩra andũ tarĩ kanitha, nĩguo ũngĩmarĩha mũhothi ũimbaimbe, no tarora wega kĩrĩa wekĩrĩrwo. Wahota kuma kĩwanja ũkuĩte tihũ, tondũ wahota gwĩkĩrĩrwo ndamathia iria ciĩraga mũndũ rũgama ngũrĩ. Wanyina tiga kũreka mahutie. Rĩu nani marĩhagĩria thĩ ũkanengerwo kĩmanjika kĩa mbeca, tondũ mbeca no iria ciainĩirwo cirigũraga mwarĩ mũirige. Gakari gaku ũkamatigĩra ũtegũtigĩra arĩa megũkahũthĩra, wareke kĩbara menya nĩ wathira. Wanyina tiga kũreka mahutie. Ona wona magagũthekia, ona wona magĩikarĩra, ndũgecirie gwĩkũndũ marathiĩ. Makanga maya mokaga kũhũra seti, maikarakara magasetũka. Ngari yaku ĩgatigwo ĩkĩra ĩ. Wanyina tiga kũreka mahutie. Kũrĩ mendaga cia mũrengo na cia mũrengo itirĩ mũbango, megũkũrengithia marenge ng'ongo, ng'ongo na ng'ongo nginya Rũriondo. Ũngĩinũka mũciĩ ndũrĩ na kĩongo, wanĩrĩre andũ moke meke mũcango. Wanyina tiga kũreka mahutie. Wanyina thoma ũgĩ wega, thoma ũgĩ na kĩo, ũmenye kwĩnyitĩra kĩbara. Ndũkahatuĩke ndungata kana marigũ matarĩ tha, kana ũtuĩke mũhoi. Wanyina tiga kũreka mahutie. Tathikĩrĩria wega akorwo wĩ nguĩro, ndakwĩra ngari ndũkanengere andũ, tondũ andũ aingĩ ũkuona megũgũthuna magũtige na thĩna, nĩguo ũkamenya nĩ kũrĩ kwendwo, nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru. Wanyina tiga kũreka mahutie. Gakari gakunyita kĩbara wetere kĩgonyi mũgĩ, athiĩte gũthondera rũraya agoka e kĩgonyi njorua, oĩ nginya kũmbũkia ndege, ũcio ndagagũtukanĩria ũiro. Gakari gaku gatwarithagia cece nginya karehe kangĩ na kangĩ. Wanyina ũtũũre wĩkeneire. Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Nderitũ nĩ gũkorwo agĩkwĩra kĩrĩa gĩatũma tũtheke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ciana. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, ũkaigua atĩ mũthuri mũgima nĩ aranyitire mwana wa class 1, ũgacoka ũkaigua ciana ingĩ nyingĩ cia thukuru atĩ ciohetwo nĩo andũ arũme makamatwara handũ makamaiga. Wacoka nyingĩ ũkaigua tũrĩ o hau kesi ĩrĩa ĩkoretwo ĩ njũru mũno nĩ mwana wa mĩeri 6 ithe, na tũtiraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ na kũu nja, ithe agakorwo nĩwe ũrathũkangirie mwana ũcio. Tũikarĩte ũguo rĩ, nyingĩ tũraigua ciana ingĩ cigana ũna aciari makeyumĩria makauga ciana ciao cia tũhĩ nĩ irathũkangio mũno nĩ airĩtu a wĩra. Child sexual abuse. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wa kũgitĩra ciana, na angĩkorwo harĩa wĩikaraga hau gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu kana hau itũũra-inĩ rĩa kwanyu nĩũĩ mwana ũkoretwo agĩkwo maũndũ, tũracoka tũkaigua atĩ nacio ciana aciari
ciana ici ciathiĩ ciekwo maũndũ maya aciari makauga marenda go settle out of court ati horo ũndũ wathiĩ igoti-inĩ macivo marĩa me hau mena kũu mũciĩ tukaigua macivo namo ati nĩmo mokaga kwarĩrĩria makauga ati hĩ mwana ũyũ rekei ũhoro ũndũ gathiĩ kũnene mũno kiumia kĩrahĩtũkire nĩ tũraheirwo ũhoro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ũhoro wa kairĩtu karĩkirie kũhirwo ihu nĩ mwarimũ wako ga form 2 na principal wa cukuru ĩyo akĩarĩria aciari a kana kau na kana kau rĩu kahikĩtio nĩ mwarimũ ũcio tukoria atĩrĩrĩ maũndũ maya megũthiĩ ũguo nginya rĩ tene tweciragia no ciana cia tũirĩtu no rĩu nĩ nginya ciana cia tũhĩĩ angĩkorwo nũĩ harĩa ũikaraga kana hihi nĩ gwaku mũciĩ na ndũĩ kwaria nao tũtũmĩre SMS nĩyo 2288 angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtwandĩkĩra ona thĩinĩ wa Facebook twandĩkĩre yakwa nĩ Mike Jenga rĩngĩ nĩ Nderitu wa Ihũra na no twandĩkĩre ona Twitter no ngĩigua hihi toraigua thoni inbox twarĩrie twĩre na nĩ tũgũteithia na nĩ tũkũgeria kũmenya ũteithio kũrĩa ũkuma Sago Michael Jenga tabarĩra ya Kimuri kwa karibu sana jamba ya wĩra ũrĩa kuo mũno tũtikĩrĩgaine twĩrĩgaine kũrĩa kwa maĩ kũrĩa gĩchũa-inĩ tũragwĩta kwa Mũmbi Catherine Mũmbi akenete atĩa Inooro karibu pole kwa homa nĩ ndĩ watho naguo no nginya ũgakĩrutwo wĩra kwĩragwo ihinda rĩrĩa Ngai atũhete mweke wa kũruta wĩra ta ũyũ tũtuĩke a gũgĩathĩka Michael tũgwaigua tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra ciana kũgitĩra ciana citũ na nĩ nginya ona andũ agima nĩ kũririkana ona nginya abuses ona iria cirekĩka thĩinĩ wa bathi kũririkana bathi ĩmwe ya Gĩthũrai ũrĩa kwahanaga koguo tũkwaria mũno maũndũ mao tũgĩĩtaga 85% are Christians thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ makweli 85% Christians na tondũ tũna nginya reverend ũtũhe ũhoro ũyũ tondũ rĩ ona nginya handũ hothe tũrĩ na thutha Calvary Center nĩ tũkorwo tũkĩorania atĩ ona nginya thutha wa nyũmba hena tũkanitha Backstreet twatuga tu deliberate mũthĩ twĩna reverend twĩna areka PhD na hĩndĩ ĩyo tũkũingĩraga tũkwagiuaga gatuma nĩkĩ tondũ he gatuma nĩkĩo twatheka nake atetera mũno rĩtwa gatuma twĩna Lea Gatuma nĩ ndĩreka PhD mwaka wa gatatũ na wĩna adolescent kids ciana ũndũ ũmwe nĩ wĩkaga parenting karibu sana twĩtagwo Kimuri ũgeithie kũrĩa arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria Kimuri rũcinĩ nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ Inooro nĩgetha tũmũrĩke ndeto ĩno tondũ maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndeto ĩno ndĩkamenyeke nĩ ũndũ wa kũhithĩrĩrwo gũkunĩkwo na andũ makaga kũmenya atĩ ndeto ĩno ĩngĩanĩrĩrwo na yugwo no ĩhũahũe na nĩkĩo twoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ na inyuĩ kũrĩa Park University thomagĩra Park University na ndutaga wĩra na organization ĩtagwo New Dawn Kenya na wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa gũtara twana tũnini preteen na teenagers nĩgetha tũmonererie ndeto ya how they are growing up mamenye atĩ nĩ wega kwĩmenya na kũmenya no na rĩu maũndũ marĩa tũmathomithagia nĩ tũmateithagia nĩgetha mamenye ndeto ta ĩno ya abuse no mamĩehere na no mamiuge wauga gatuma hatirĩ nduma gadirĩ na nduma thĩinĩ wakwa actually gatuma etagwo mũtungatĩri Johnson Gatuma wa Mbogo koguo nĩ mũtungatĩri wa ACK kanitha wa ACK na Romi Diocese nĩwe mũthuri wakwa nĩ vika well right now he's not a vicar but nĩ mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri working serving under somebody harĩa ACK Zimmerman St Andrews Zimmerman hau niho tũracabĩra mwana very nice koguo tũrĩ honoku na nĩ nĩ arerorera yeni arerorera he is my first champion mũthuri wakwa ũgwĩtwo Reverend Johnson Katuma nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega tondũ you are my first listener
and champion. Very nice. Yeah. Very nice. Either come on Reverend aria hothe. Twina Reverend Jason Kafura. Kafera. Karibu sana. Asante sana. Kuri aria maraguthikiriria. Na wega gwitamburukia wega ndui mutungatĩria kĩrĩ ho no nginya rĩu hena kuna upako rĩu ũgĩtwĩre ũrĩa wĩtagwo kũrĩa ũhunjagia tũroigire thĩinĩ wa Kimuri nĩ andũ nĩ mariugaga kũrĩa marĩ wakorwo wĩ thukuru wakorwo wĩna PhD ũkoiga tondu tũraigua angĩ arokĩra rũcinĩ angĩ marokĩra rũcinĩ ũkaigua ta Dr. Reverend tutikwenda skata karibu sana. Asante sana Dr. Bishop. Thengiũ mũno ndĩ ndwakorwo ndĩ gũkũ njĩtagwo Jason Ng'ang'a wa Kafera na hujagia na kanitha wa Gospel Evangelistic Church of Kenya Nairobi Calvary Temple tukorwo harĩa Buruburu phase 1 tukoretwo hau kwa ihinda rĩa mĩaka 28 we ũkĩhunjia niĩ ngoretwo hau mĩaka 20 we ũkahunjia mĩaka 20 koguo kwa Jesu aka nĩ kwega nĩguo Kwa Jesu. na ndĩ mũciari ndĩ na mwanake rĩu na mĩaka 18 na mũirĩtu na mĩaka 13 young adults. Young adults. Ũguo nĩ kuga ũndũ tũraria nĩ wa bata ona ndĩ mũciari na ndĩ mũhunjia tondũ na youth ndĩrakĩrora na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ihinda rĩa kũmũrĩka ũndũ ũcio tondũ mũtungatĩri auga tondũ nduma nĩyo ĩtũmaga maũndũ macio mathereme nĩ ũndũ ũcio nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo ndĩ gũkũ. Asante sana. Karibu na tũkamenya atĩ nĩ pastor wĩ roho-inĩ mũno atĩ nĩ amenyire ithuothe tũgwĩkĩrĩte stripes. Haya. Come to think of it. Nĩ pastor wĩ roho-inĩ mũno. No nĩ ona tũrakũrĩa twekaga self evaluation na ũndũ ũmwe nĩguo twĩre andũ mũndũ wothe wĩroragĩra Kimuri either nĩ kũrwara either nĩ ihoya ũhoyaga rĩu tũrandĩkĩrĩire rĩrĩ mahoya ma mwaki tũramũhoire mũno rĩu Michael rĩ gĩathĩ nĩ gĩoka twambĩrĩrie harĩ ũhoro ũyũ tũrenda kwanjĩrĩria na ũndũ wĩgiĩ child abuse na nĩ tuonete mũno maũndũ marĩa makoretwo me maingĩ ona ti ũrĩa tugaga atĩ ciana rĩu ititwaragwo thibitarĩ nĩ aciari amwe atĩ anga aciari amwe nĩ marahũra ciana hakuhĩ kũraga thikũ ici nĩ ciana gũkorwo ikĩonanwo nacio kĩmwĩrĩ nĩ aciari ao na arĩa me hakuhĩ mũno nao nĩ atĩa kũrathiĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ ũhoro ũyũ nĩ wĩingĩhĩte ũguo mũno thĩinĩ wa society citũ. Ũndũ wa mbere ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩ sexual or child abuse nĩ encompass maũndũ maingĩ mũno tondũ twĩciragia ũhoro wa mwana nĩ anyitwo kĩa hinya na mwĩrĩ wa mũthuri ũcio kana nĩ ithe kana nĩ mama kana nĩ stranger watonywo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũirĩtu kana wa mwanake. But that's not all. Tondũ mũciari kuonia mwana njaga no abuse. Kumuonia tu? It is not acceptable tondũ mwana agĩrĩirwo gũkorwo agĩprotectwo from all manner of nudity maũndũ tarĩ tuge angĩkorwo nĩ mbica iria citakorwo ciĩ njega ciĩtagwo pornography mwana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩrwo koguo ona expose mwana maũndũ-inĩ ma pornography that is also considered abuse. Actually ũngĩkorwo law ya Kenya no ĩnyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ there is such a law andũ acio nĩ magĩkorwo makinyitwo. Watho ugaga atĩ? Watho ugaga atĩ expose mwana mbica-inĩ icio kũmũnyita kĩa hinya all those ona kumuonia njaga yaku encompass what we call sexual abuse. Na kwĩragwo ũngĩnyita mwana tuge thĩ wa mĩaka 10 nĩ wagĩrĩirwo kuohwo makĩria ma mĩaka 20 no to ũguo wiki kũngĩmenywo gũthuthurio kũmenywo ndeto ĩrĩa ĩhana ona no ũhwo maica naguo kumia mĩaka 10 nginya 16 no ũhwo mĩaka 15 kumia mĩaka 16 nginya 18 no ũhwo mĩaka kumia mĩaka 10. But even then kũngĩthuthurio kũmenya ũrĩa the extent no ũhwo maica na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo nĩgetha mũndũ ũrĩa wagaga kũreport amenye there is a law in Kenya that protects the children. Ndũgakire na ndeto ĩyo. There's a law. Mathiĩ kwa borithi cia Kenya. Mathiĩ kwa borithi cia Kenya. They are working. Na wageria gũkũ kware mathiĩ kũrĩa kũngĩ. Tarĩu rĩ kwĩragwo samples tarĩu
kwa mũhiano reke twarie ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme nĩwe wanyitana kĩahinya nĩ kwagĩrĩire gũkorektwo that substance ĩrĩ tarĩ evidence ũgakora ona mwana mũirĩtu nĩ athambire ndanatwarwo samples icio kucia semen cikĩoywo hau atĩ atingĩ ningĩ wakora akorengea borithi nĩ arĩ u kana that police station ĩgakorwo ndĩrĩ na nginya mũtumia mũborithi assigned kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. It is unfortunate, very very unfortunate atĩ what you are describing nĩguo kũrĩ atĩ ũngĩaga gũkorwo nĩ ũgũtwarwo thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio wekĩka ũtarĩ ũramba gwĩthamba nĩgetha sample cioyo na borithi thibitarĩ maheane riboti ya kuonania ũndũ ũcio nĩ ũrekĩkire nĩgetha riboti ĩyo ĩhũthĩke borithi nĩgetha mũndũ ũcio anyitwo nĩ raithi ndeto ĩyo ĩraihe na wage gũteithĩka na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ke ngũcokie tu hanini tũtanoka harĩ mũtungatĩri ngũcokie tu hanini wauga atĩ ona kuonia mwana njaga na hekis tũkoretwo nao kahinda gathirĩte mwanake areyumĩririe mwanake mũgima arauga ĩhĩ niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nyende gũkorwo na nĩ mwanake wa kĩndũ mĩaka 23 gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nyende ndiendete tũirĩtu twa age yakwa gũkorwo ndĩ nao na nyendete gũkorwo ndĩ na atumia akũrakũrũ gĩtũmi nĩ atĩ agĩkũra kuma wa mĩaka mĩnini nginya ĩrĩa arĩ wa mĩaka kĩndũ 8-9 maitũ wao acenjagĩria o rumu ũyũ. That is abuse. Nikio ngũkwĩraga it has an effect. Thĩndũ igua nĩ twagĩa na testimony na ndithiĩte kũnene nĩ watũhe testimony kuonia mwana njaga nĩ ũramu expose maũndũ meciria make matarĩ tayari kũhandũ na koguo nĩ ũrathĩnia meciria make na nĩkĩo wĩkoraga mwana ũthiaga through maũndũ ta macio angĩkorwo nĩ pornography angĩkorwo nĩ ũguo ngugĩte kuonania njaga ũgakorwo nĩ ũrahutia mwana inappropriately no ũkorwo ndũgwĩka what we call penetration but nĩ ũramũhutia inappropriately tondũ tũu nĩ tũtũmaga mwana athĩnĩke to the extent atĩ onake atuĩka mũndũ mũgima ekoraga maũndũ macio nĩ arekora nĩ arenda akeyananga agekora nĩ areyananga we mwenyewe koguo nĩ egũteng'era kũrĩ andũ tarĩ ũguo wauga mũtumia mũkũrakũrũ kana nĩ egũthiĩ akanyita twana tũnini ũrĩa we ana abuse ona angĩkorwo ndanyitĩtwo no nĩ ũguo ndĩrakwĩra it psychologically mwana ũcio nĩ atuĩkaga disturbed na ũgakora mwana ũcio kana mũndũ ũcio ndangĩ behave the normal way. And by the way, those are great contributors of andũ arĩa mekaga what we call child sexual abuse. It is a great contributor. That exposure. We mwenyewe ukorwo ni wana abuse, it is a great contributor. Koguo yajia na mwana we mwenyewe munini abuse maica-inĩ ma thutha nake no ageka guo. Ahota gũkorwo ni in fact a big percentage psychologically we know that a big percentage end up doing exactly that. Mũtungatĩri o haha wambatĩte Kawangware kĩndũ wiki igĩrĩ ithirĩte he pastor ũrĩa yitire na arĩa yitire nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũirĩtu wake wa class 7 nĩ arohire nda na we nĩ wa ithe wa mwana ũcio gũciarwo na mwana ũyũ gũciara twacoka tũrĩ o hau tũrareherwo kesi ĩngĩ ya mũndũ ũrehete cousin yake mũciĩ mutumia kare cousin yake mũciĩ cousin yake nake agakorwo nĩ areka maũndũ ma ũrathoni na kahĩĩ ka mĩaka 12 kahĩĩ gaka karacokire kũmenyekana ũhoro ũyũ gathiĩte gũcera sleep over ici mathiaga gagakorwo gagĩkĩra tũirĩtu tũrĩa tũngĩ twĩ kũu o maũndũ macio korio karauga nĩ tatawe tukĩhunjagia Jesũ ũrĩkũ ũyũ nake ũkĩrutĩte mĩaka mĩingĩ kanitha-inĩ ka Jesũ ataratonya harĩa ho. Maũndũ macio ũragweta njenga nĩ maũndũ mekĩaha na twarora maũndũ marĩa marekĩka to macio nĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩinĩ wa society na nĩ gũcenjetie mũno na trend ĩrĩa ĩkuo o ta ũguo ũrauga nĩ trend ĩna kĩeha mũno. Baba njĩraga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩkuo thikũ ici nĩ atĩ andũ matiĩtĩkĩrĩte mehia kana mĩgiro tondũ tene nĩ kwarĩ mĩgiro
maundu mundu akoragwo oe ungikona ni mugiro ungikona ni mugiro riu gwakorwo andu matio migiro eyo kana matietigirite migiro matietigirite mehia tondu riu mundu akibati gukorwo atigirite mehia tondu kirikano ni kiugite maundu maria mundu atabatie gwika na undu wa gatatu andu matietigirite watho tondu ni gukiri na watho wa kugiria maundu macio na andu mangiya gutea maundu macio oko ni kanitha-ini mundu akorwo ndatĩĩte kiugo kia Ngai ona ucio urakihunjia akorwo dararive muturire uria we aragia ni undu wikiha that kind of hypocrisy ni undu wikiha muno na ni undu ubati ukorwo we condemnwo njuge atiriri ona society uria turaikara thiku ici kwina contributing factors wa mbere thiku ici aciari ni very busy na muciari oma muciĩ rucini aricoka hwaini andu amwe ona mationanaga na ciana ciao kumenya mwana ucio atinda atia uguo maundu maria mekikire muthenya thiini wa muturire wa mwana muciari ndari na ihinda ria kumenya tondu ni busy atigire mwana ucio mwiritu wa wira kana mamawe kana tatawe uguo ndari na ihinda ria kwaria na mwana ucio kumenya mwana ucio atinda atia na kana he maundu maramuthumbura wa keri okorwo ni kundu gutiganite wakona muikarire andu maraikara na muikarire murito muno okorwo ni nyumba ni rumu imwe andu maikara nyumba imwe rumu imwe maundu maria mothe marekeka thiini wa that small room uguo ona okorwo ni maundu mikirire ya nguo wakora hena challenge nene so there's all those contributing factors na gutiri undu ubati ukorwo we excuse ya gwika uru thiini wa maya mothe thiini wa maundu mothe ri hatiri undu ubati ukorwo we excuse kiria tubati gukorwo tukiurania ni atiriri ni atia makinya mariku maroyo ma kuensure maundu macio matirekeka wa mbere njuge silence is a big contributor gukira that maundu macio mekekaga na gutiri mundu ndakwaria uhoro wamo ona muciari angiukerwo ni mwana mama njikire kana tata hutirie kana neighbor njikire wakora muciari ucio ndenda kwaria tondu ni aretigira thoni stigma riu wakora mwana ucio ni aratuika shut down ndukari uhoro ucio kira wathio thiini wa society wakora athuri ni macokanira uhoro ucio watuika swept under the carpet uhoro ucio ni wario ni athuri ni wathira wathi watho shifu wakwa maundu macio arenda kuninira reke twariririe uhoro uyu riu gwakorwo makinya maria mekiritwo ni watho magakurumirirwo undu ucio no urithiaga na mbere tondu we are not dealing with issues gukira kwaga kuoya makinya maria mekiritwo na otoguo ngugite kabere ona thina ni kundu kuingi muno undu stocio wekeka uthiragira mbeca-ini makarihwo ni twakuriha na ti mwana warihwo ni aciari marihwo na athuri aria megukite gucira ni maria kanyamu mukerenyo uhoro ucio kahorohio kuhorohia kuu ni kukuranina amwe kurongerera maundu macio yes Maiko atekende mutungatiri atiriri ona Kimuri no turera andu muthi na mbere na gutwandikira na gutwira tokinyagia tutikuga ritwa no thi na mbere na gutwandikira 22488 igirigire inyanya niyo namba itu ya SMS angikorwo ni ukunid uteithio aya twina mutungatiri twina mutumia wa mutungatiri na ni counselor na riu akinyete riu PhD na riu PhD ni kuo kirorete wagitwetera keki ya ni ngamwetera ithu twitage kugu haha uteithio uria ukorwo wina guo ni uteithio munene ndirona umwe haha aratwira morning Mike no ihura mimi niliingia kwa nyumba nikapata house help wangu bila nguo amewekelea my 1-year boy kwa mapaja she was truly naked. I was shocked, but I waited for my wife and we fired her that night. Onareke Maiko niguo hihi ona twararamia neti ino ri ni atwira uhoro wa deterrent
so tukuria no deterrent eha ugo akorwo hagweta maiko hena kesi imwe ndona ndandikirwo haha na ngutwirire andu maikane magitwandikagira at Mike Jenga na at Daily Twaihura teke ngomakie ate muthuri amanywa njohi akanywa akario fiu ario imwana cia itura ari igoka ikamusodomize utukumagira na ikamenyeka ati ni ng'ania na ng'ania na muthuri mukuru togo ukuru atiriri ni mukuru gukira ithuĩ twe haha era ciana tutathikiriria hare kira kiamakia anake acio metho manyitwo ri na muthuri uyu arehwo haha ri oigire we ekwenda ngiri ithatu tu dinakio ithatu tu no ithatu uhoro ucio uthire tondu ni uranyitirwo kia hinya wanyita ni kihi giake ndauga kihi giake no ni mwanake warika na murio riri mutungatiri o mukihunja he kiugo utanacokia o mukihunjagia Jesu o tukiugaga we are 85% na andu maroiga atiriri thina wa maundu maya mothe ri ni tondu institutions are not working tukerwo kamite thuthurie cukari makerwo ate ucio mukerenywa wakirwo ndio kwina ate mercury kwina mbia cia youth ikario ati gutire handu hega mutungatiri kai yo atwikite wa bari ati maundu maya marekika wakionaga o tukiuga 85% ya Christian which I doubt ni ndire ka even we are 15% tiga hi tare ure jetagwo Timothy nake Mike wetagwo Mike twavatithirio tukarekeria hau tagwo rea so what mitugo na mikarire gwiciria calculation iyo ri ndikoro based na ura mundu erutire ikoragwo gwitaro ndure muithiramu kwogo we mu Kristiano kana waciarirwo thini wa community ya a Kristiano ugo wewe mu Kristiano no u Kristiano ni uri makinya na wa mbere no nginya mundu we mwenyewe atwitwa ria kuhonoka ria gwitikira Jesu wa keri ature muturire ucio Christ like uringanite no gwitikitie ni undu ucio kuga twe 85% Christians ti uhoro wa ma statistics icio ni njaga kwi thirikari no twakinya miturire ya andu no nginya mundu agaturio muturire wake kana uguo ugana mu Kristiano ni gwaikaraga na toguo wiki ni twerwo horo wa muhunjia urai na thina ni kwirigitwo ko kana controversy nene muno thini wa kanitha umwe na ndikwenda kugweta maretwa ni undu wa mabishofu makoretwo mena mathina macio maoko ni maranyita tuhi na kanitha ugakorwo nduramenya how do we deal with it no ndorwari munene muno ni cover up tondu ndu wamenyeka kana ni ugucamba kanitha ni ugucamba no gwakorwo muraro wa interest ya kanitha no mutrao interest ya victims na interest ya mwene kanitha to kanitha ti wa mundu kanitha wa Jesu kanitha no wa Jesu gukiricia andu riu korwo kanitha ucio no wa mundu ri riu hau no nginya urie kiuria itondo wa X and Y company limited to ne directors no korwo tondu na thirikari niguo yugite yugite ko ni ukorwo operate kanitha o register no nginya ukige na andu aria ma register no horo amane atire kanitha ucio tu wa mundu na ndungigitira mundu at the expense ya victim na mwene kanitha ni Jesu hey atirere tutinenda kumuria kana kwina cases cia noka moko-ina make cia abuse to turero nginya thini wa kanitha ciana nini ni iragia na mirimu ya venereal diseases
yet ciana ici ireretwo kuma Sunday school igathii wakone brigade akone brigade kana thini wa youth igekora ati ciana mĩrimũ ya STDs angĩ nao kaigua ati na amwe mena ndogo na ashirika na nginya mũtungatĩri na no twakũri gũ tondũ igatirĩrĩ mũthuri waku nĩ reverend nĩ mũtungatĩri rĩu ndũ no nginya tũkĩarie Kimuri ndeto-inĩ ici nĩguo atia hau nĩ akũgwetete tũndũ tũmwe ingĩtwĩta contributors auga ũhoro wa mũciĩ atĩ aciari matirĩ kuo na niĩ ingĩenda kuga ũngĩkorwo twahota gwĩciria tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũhoro-inĩ wa sexual immorality, the Bible says flee, meaning ona we mũkristiano rĩ ndũrĩ immune nĩ kũũrĩra ndũikaraga hau. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ ndũĩ ũhoro wa kũhonoka. When the need is there, kũhonoka kwambaga kũigwo haha, ũkamba ũgateng'eria need ĩno. Atĩ kũhonoka gũgatĩra. Kwambaga wambe ũhingie need ĩyo. Mwĩrĩ wĩyarĩrĩria. Ĩtagwo instinct. Kogwitũ nĩ tweraga nĩ mũtumia auga nĩ ngũiga Jesu thĩ. Atĩ niĩ mũtirĩ numaga. Atĩ kwamba njige Jesu thĩ. Jesu ũyũ nĩngamũcokera. Igĩrĩ. Nyambe ndirane na. Nĩho hau ũrauga atĩ mwĩrĩ ũkamba ũkaiga Jesu harĩa. Nĩ natural instinct. Na koguo natural instinct ndio ũhoro wa rĩrĩ reasoning. Nĩ tũrĩa tugaga mũndũ ahũtarĩ. Ndugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda hoe ndige kũhũta. Wenda gũthiĩ ũgĩre kĩ? Mwĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara na nĩkĩo wĩkoraga mũthuri nĩwe ũkoragwo the biggest kana njuge man. Men are the biggest accused more than women. Tondũ need ya mũthuri ndũmĩhananagia na yake ya mũtumia. Ũngĩkorwo mũthuri ũyũ na atumia mũndekere ũngĩkorwo nĩ ndaiga ũru. Mũthuri ũyũ ndaiganagio na ndirauga kiu no kĩo gĩtũmi. That is just one reason. Tondũ reasons nĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo mũthuri ũcio ndaiganagio nĩ mũtumia wake tondũ mũtumia wake either nĩ arĩirwo nĩ mũtwe, anga nĩ akĩrĩ busy, anga tondũ ta tũu tondũ nĩ atumia mahũthagĩra as excuses. Kana matiraiguana na mũtumia akacagũra nĩ ekũhũthĩra kwaga kũiguana kwao atece mũthuri wake. Remember, that is a natural, meaning nĩ Ngai wa kũheirio ũndũ ũcio. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũthuri ũcio atũrĩte etereire rĩ, angĩona kana mũtwe nĩ ũrũgaga. Na kana ona mũtumia ũngĩ na hau nja wĩna bata na atumia mekuo kanitha-inĩ mokaga makeyendererithia he mũtungatĩri nĩ njĩragwo nĩ mũtumia mũthuri wakwa. Kũrĩ mũtumia ũgũkĩte na ũrĩa gwĩkĩrĩte nĩ kwĩyenderithia nĩ ndĩmuonire. Kwa bahati niĩ ndĩtwaragia na mũthuri wakwa akanjĩra ndeto ũrĩa ihana. Nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩyo nĩgetha onake ngamũhold accountable. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, athuri mena thĩna mĩciĩ-inĩ. Na nĩkĩo ona mũtumia wĩ tayarĩ kũmũhe kana kũmeet that natural biological need. Na ndirauga atĩ gũtirĩ control. Mũtikanyite ũru. Ateng'agĩrĩra hau. Koguo angĩkorwo arĩ kanitha-inĩ kana nja wa kanitha, the need is still there. Na angĩkorwo mũtumia nĩ ereheire rĩ, you are going to help me meet my need. Na nĩkĩo ũkoraga kwĩna kĩndũ gĩtagwo prostitution. Andũ nĩ marenda kwĩyananga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ marateng'erera a need. For the woman, nĩ mbeca akoragwo agĩetha. For the man, to meet the kĩũcokia hanini. Uga na nĩma tondũ rĩngĩ nĩ athuri nĩ tũkĩhananagio tũkerwo atĩ mũtumia nĩ ta riko rĩa thitima. Nĩ ikaraga mũno gĩkahiũha. No mũthuri nĩ riko rĩa gas. Ũmundagia hua na nĩ rĩakana. No atĩrĩrĩ, angĩkorwo hena atumia atwari ũhoro wao atĩ onao mena need ciao maroka rĩ. Angĩkorwo hena airĩtu nao mena need ciao maroko haha rĩ. Bata wa kũhithũkĩra kana nĩkĩ? Mũthuri mũgima ũrenja nderu akathi akanyita kana ka mĩaka 6 ka mĩaka 10 ka mĩaka 12 kana mũtumia mũgima na nĩ tũrerwo gũkĩrĩ na andũ mena mĩũthĩ
makiri tayari mutumia mugima maranga supplements na makoya ichoka imwana go university mukona mutumia nake ni agunduka ni oya kana ga 4 kana ka 8 niki tugikiuga ati agikorwo ti Sodom na Gomora iragiuka guku Kenya ekuona ni tondu mathina maria mekuo in our society ni maingi tondu ni gukora andu acio meka kaundu kau atari ka kawaida tondu ni tugaga within psychology that is kindu gigwitwo kurwara kimeciria na njira ya kuga atiriri ndurahota ku make decisions ciaku kana gwika kuringana na uria kwagirire the norms of the society ndurahota kuhingia norms cia society tondu there is something wrong. Contributors imwe ni wahota gukora mundu uria akurire no gukorwo akorire in a very difficult environment ni abusagwo ni ahuragwo mami wao kana baba wari mundu mukari muno agitura aigite marakara thiini wa ngoro yake kana agitura aigite kiundu ngoro-ini yake koguo auguo arathi akurite ri hena kaundu gatari correct meciria-ini make. That is one contributor na nikio wikoraga mundu ucio ri judgment yake is impaired. Judgment ya kumenya undu uyu ni muru it is impaired ni hathuku niki ni tondu wa experiences ciake na nikio for me I am very passionate about muciari doing the correct kind of parenting tondu ri gukorwo ati muciari ndari available koguo ndukoragwo ke mwana waku need iria fatarite God given need ya kunacha mwana waku ya kwenda mwana waku ya kumuonia njira ndukoragwo we available undu wa keri ungikorwo mwana ucio ni arona thina nduri available umwe umuthikiririe nigetha akwire thina wako hana thina wako kana wakorwo ni arakwira thina wake ri ugakorwo ni uramwira ni urathinia tiga guthinia mwana ucio ri koguo agakorwo ena mathina maingi na koguo agiuka gutuika mundu mugima ndakoragwo akinyanire hena kaundu gako gatigitie hena gatithio na andu acio nio makoragwo magika maundu maria matagirire ngikorwo ni kuiya ngikorwo ni kunyita mwana ngikorwo ni tundu tatu tutagirire ungicuthiriria hena kaundu gekikite agikura na nikio kuigite ndakwira mbere hatiriri tigana na tiga o uguo ndauga uhoro wa upbringing ati mwana ni akoragwo in very difficult circumstances ugikoni anyititwo that is also a contributor tondu wikoraga psychologically urageria ku deal na ruo ruria rwi ngoro-ini yaku ugakora ndurahota ku deal naguo the right way tondu na ndui the right way ugekora either ni wiyanange kana wanange mundu uri ungi gwicana to wikiria displaced aggression to wikiria na nikio ni twaragia haha muno na muthuri ugwitwo Kamau wa Kirigi na hii ni tukucoka turie uhoro uyu ati we wina mwiritu wa miaka 13 na nitukiuga hihi ukire na son nyindi na son wa miaka 18 na uria ungi na miaka 15 wa miaka 18 na wa 15 ati riri ni haha uritiga kuhanga your son ni riri uritiga kwira your daughter wa muhanga tikarira haha riu mom when do they outgrow your lap la waiko eka ordona kucia riu turitaga andu aria mekite kirira giki the universities tondu o ehugura andu metuite atarani no gucia ni gukwenda more research tondu waigua meciria uria marathi meciria manene muno urwa ati riu waiko wambiriirie degree ya mbere ya keri masters na riu ndararikia na rweri tawe mutarani ri na no ndeto ciana guku mungetho uteaga ri guciria Kimuri ni tukuga Kimuri University so tweta muthuri uigina miaka 20 na kindu thiini wa kanitha na turuke turi hingura kanitha tukwaria na Kimuri Pentecostal ati ni tabarira ya Kimuri tutanage kimita Kimuri Pentecostal ni kugitira twari undu wigi kugitira ciana thii na mbere na gutwandikira ni ndrona andu aingi muno maratwandikira na keithome o ino tutikugweta ritwa riake akauga ni arenda uteithio akauga morning Mike Njenga and Derito mimi brother yangu alishika msichana wangu 16 years girl form 4 akapata mtoto sasa karibu maisha yake sasa ako hapo na mtoto hiyo kitendo inanisumbua hadi sasa ndeithiai uria ingeka undu ucio ume ngoro-ini ninasumbuka sana ndumira namba yaku ya thimu ni tukorwo
gicenjania namba cianyu na mutungatiri na counselor witu guku thiini wa tabarira ya Kimuri na no tugwikorwo tugithoma ona SMS cianyu tabarira ya Kimuri reke itwikirie tucoke kaida atari kunene.